andũ ake. Koguo project hiyo rĩrĩa marĩkirie nĩ marutire wĩra mwega. No garama ya gũtũkinyia hau rĩ yarĩ so inflated that to sustain it tondũ nĩ ngombo tuoyete rĩ, Yes. it is almost impossible. Tondũ nĩgetha mone mbia cia kũigana kũrun project ĩyo rĩ, nĩ yagĩrĩirwo ĩkorwo ĩgĩkua mĩrigo yothe ĩrĩa ĩroka port-inĩ. Tondũ passengers arĩa makuagwo nĩ mĩgithi ĩno rĩ, matingĩhota kũrĩhĩra cost ya project ĩyo. Kwagĩrĩirwo atĩ every hour kwĩna mũgithi ũrakua mĩrigo kuma Mombasa gũka Nairobi. Yes. Na mĩrigo ĩyo ndĩagĩrĩire ĩrĩkĩrie Nairobi, yagĩrĩire ĩkorwo ĩgĩtwarwo all the way mabũrũri mangĩ nginya mabũrũri maya mangĩ, nĩgetha mbia cioneke cia kũhota kũrĩha loan iria tuoyete gwaka project ĩyo. No hũra ithabu rĩrĩa atĩ tuoire loan 3 times more than we needed to. Koguo ona project ĩno ĩkĩruta mbia rĩ, nĩ ũraigua twĩ na disadvantage. Yes, tondũ we are supposed to work 3 times harder nĩgetha ona ĩrĩhe. Na githĩ project ĩyo ĩrĩhaga ũhoro-inĩ wĩgiĩ sector ĩngĩ nĩgetha yũke tũrĩhĩre, ĩyo nĩyo ĩbatiĩ ĩrun na ĩrĩhe na ĩ-sustain. Ũguo nĩguo kwagĩrĩirwo gũkorwo kũhana. No ũrĩa thirikari ĩrutaga wĩra rĩ, nĩ atĩ no mahĩtũkie watho hĩndĩ ya appropriation, ũthondeki wa budget, mbia cikorwo no ciume kũndũ kũngĩ. Tondũ ta rĩu rĩrĩa ũgũraga thitima rĩ, ũngĩrora wega no nĩ gũkoragwo nginya na railway ndamakire railway development rwanyita. Koguo kwĩ ũrĩa thirikari ĩngĩetha mbia kũndũ kũngĩ to support certain projects. No project teno rĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrĩha, no tondũ ndĩacetirwo up for that purpose ndĩngĩhota kahinda gaka. Tondũ mbia nĩ ciahũthĩkire nyingĩ gũkĩra ũrĩa ciagĩrĩire, the intended destination ndĩakinyire, arafu kũroka policy change. Thirikari ĩno yoka rĩ ĩracenjia dry port ĩrĩa ĩrarĩ Naivasha, operations iracokio Mombasa, handũ ha ethe ũrĩa truck ĩno ĩngĩkinya at least border ya Uganda nĩgetha mĩrigo ĩthiage all the way so that they can generate more revenue. Tũtingĩra-reversire, tũngĩra-pikire rĩu kuma Naivasha. Tũkinyie getha reri ĩyo ĩrute mbia nyingĩ. No ĩyo ndĩhana tarĩ priority yao, tondũ marenda gwĩka opposite na ũrĩa thirikari ĩyo ĩngĩ ĩrekaga. Koguo project ici nĩ cikũgwa. That's the truth. Very sad, very sad. Ĩno project yambirie kũhũrwo tene, ndarĩ very interested nayo. Ndonire yambia kũhũrwo o andũ kinya arĩa maraga indo bara-inĩ. Nĩwona itũngũrũ harĩa Emali, acio maugaga rĩu twambia ũhoro wa SGR, ithuĩ tũrĩendagĩria na andũ othe magĩthiĩ na Mombasa kana nĩ matruck maya harĩa marũgamaga, nĩgũkorwo na lodgings kũrĩa makomaga, mĩkawa kũrĩa marĩaga. Yambĩrĩirie mbara o tene gũkĩrwo kũrĩ andũ aingĩ mũno ĩkweheria mawĩra-inĩ. But it was a very nice mega project. Nĩ ndathire Mombasa na mathaa mana. Now imagine the benefit of that. Atĩ mũrigo waku ũkuma Mombasa and in 4 hours we're Nairobi. Yes. That helps for businesses to be competitive. Nĩguo kwĩ arĩa mateire mawĩra mao in the process. No, what happens is other sectors would emerge out of that. Ona kũrĩ mogĩire mawĩra mao. Rĩu adjustment ĩyo rĩ nĩyo thirikari yagĩrĩire kũ-focus. Project ĩno ĩthereme ũrĩa yarĩ envisioned, arafu economy ĩthiĩ na mbere na gũkũra. That way there would be a safety net for arĩa othe mangĩateire mawĩra mao. No tondũ nĩ maremirwo kũ-implement project ĩyo ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, nikio ũngĩigua andũ aingĩ makĩrĩra. But the truth is we need such infrastructure in place, and we need for it to be functioning optimally. At the moment, the SGR is not a feasible project.
haya tugieterere tungihoya ndigathire kiari kioneki kiega kiu itigagithire ona ingi githiraga ri ya SGR ni njega we ni njega tu ni okay na investor nironire ta partnership area irathondekire expressway SGR yagirire gukorwo project theo ati kwina a private investor anyitanire na thirikari nigetha ikorwo private public partnership nigetha murigo uyu ndugakorwo wi wa just the Kenyan people todo benefit yakruaga to all. Okay. Investor arekerea raria idue tuone that service that is premium and we move forward. Haya. Ni okay na investor arekererie hau hatigarire. Asanti. Back page uhoro ucio niguo uma wa icera ria president hari uhoro ngitangenda turiganirwo na ni uhoro wegimainie na Mashujaa muthenya wa Friday. Adiona Rigathi wa Gachagua agikiaria arari kuria aracete kuria Bureti Kericho County na nikuo Mashujaa magakorwo maratwarirwo mwena ucio kwi stadium ithondeketwo ya Kapkatet kwisiria nikio marenda gukorwo me kou mwena ucio na ni kundu gugakioneka we gukirio kwega no riu deputy ni arakoriwa gikiuga ati expect to see benefits of Kenya Kwanza policies in 6 iyo niyo miario yake agitetera uruti wa thirikari na hamwe akiuga akenya matige gukorwo muno makioneka ni maramaka metere mieri ingigana itandatu mone wira ugikiruta wira na miario no ri fuel prices are at an all time high with a liter of petrol retailing for an average of 217, diesel 205 and kerosene 205 maguta matawa reke daure wega ri magana meri maithano. This follow the move by Energy Petroleum Regulatory Authority IPRA raised petrol prices by 5 uguo ria cikiongerekete idari araria ri thogora wa maguta ri no kuongerereka rongereraka no arauga 6 months to come maundu ni magukome mega tukarigwo ni kiama kiriku gikuringika in between umuthi na mweri wa kana ni wa kana wa gatatu March next year wagweta in 6 months ndaririkana munene wake agitwira in 6 months the stadium in Kamarinyi Odosio ginya riu president not wetagira 6 months dore wahiga kogo we third deputy re his words should be discounted completely although they mean almost nothing. Twajirie no dokonie demolitions maugire sitikekeka regi uria ciekekaga uguo niguo mareka riu oro odo preventable ni mararemo as in odo thara cost bia o kuga mutigekeo todo hena president ni maremetho gwekari ni maundu me beyond their control ta economy policies yao already nituonete stira aim kututeithia ithui todo twe thini wa economic climate tenori musoke murehe these very punitive tax measures ni kuonania ati you are not responsive to the needs of the people you are leading koguo Mashujaa dirona undu mweru gioka masagurite Kapkatet na my thinking is this ogirora misamanio miigeria ikikite kiwanja kiure ko andu ni maumagira magoka maka attend haha igakorwo a showdown kuonania ati mena support korea mashinani but beyond that they will not have goodies in their bag on Mashujaa koguo isi no siasa iria cia kawaida ati maratuhe hope no ni moe thini wao ati nothing good will come out of the promises they are making. Okay, tuigire hari undu cio wa hutia wigimainie na kumomoro kwa manyumba kuria ndirona mugunda uria nyumba icira momoro wikarirwo eka agirinya 4,000 acres of land in Athi River where bulldozers pulled down houses, forcing families to sleep in the cold. A court declared East African Portland Cement the legitimate owner of the land.
uhoro yuri wa mbere Yes. gatheti rauga Ruto Gachagwa's U-turn on demonstrations after polls. Ruto promised to pursue a win-win settlement in cases where families face eviction, especially hidio gweka campaign to on horo wigi Kariobangi nako. Court ruled that East Africa Portland Cement was a legitimate as disputed land. Ogiuga ati horoshe tukiambiriria. Okay, oria demolitions icisire kirore. It was inhumane. Todo igoti rirarutire orders na orders icio cirakorwo implemented almost immediately. Andu matina heo notice ya kuigana gwibanga. Okay. Which is very inhumane. Todo ni mucie waku. Mucie oe ate warutire bia ukigura mugoda ukioya miaka kwe andu mahuthirite miaka gwaka. Magathondeka mĩciĩ yao wega. Afu igoti rĩkarule atĩ ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩ hau na ũkaumwo chance ya nginya gwetha kũrĩa ũrathiĩ. Oh yes. Koguo that was the coldest thing that a government can do on its people. Reke twamũkĩre riboti ĩyo wega nigetha tuingire na warie muno ni tondu andu mena kigiriko aingĩ ni kũringĩka mararingĩkaga nionire macukuru ona mathibitari makimomorwo Kinya kanitha eni twina anene maturirikanagia ati mahetwo wira wa gutonga ni Ngai. Kinya kanitha ka tirakahe nginya notice kebange kurehe giconoko he Ngai. That's a very inhumane thing our government did. Ndeke tukione riboti iyo nima uguo wauga makanitha mathukuru mathibitari yani as long as kindo nikirugamite mugunda-ini uyu ri gitiramakania ni kia mbeca cigana gutiramakania ni gukomba bora itoke shamba si yenu. Reke twamukire riboti iyo tugicokereria tukumurika horo na warie muno tondu gatheti-ini ici cieri first page the Daily Nation and the Standard. Daily Nation ikugaga we have been conned, theft, arrest, tears on day 4 of demolitions. Tumurike riboti iyo. Umuthi ari muthenya wa kana wa umomori wa nyumba Athi River mugoda uria wirikanite ni igoti-ini wa kambuni ya East Africa Portland Cement ene nyumba icio mari na kigiriko na maithori thutha wa kwanangirwo mamilioni ma mbeca umomori-ini ucio. Jina anaitwa Hawalul Ibrahim Hassan. Tuko kwa hii watu wanabomolewa boma zao. Tumenunua ardhi, tuliambiwa hii ardhi ni halali. Kenya anatuuzia tunajua, ile account tuliweka pesa yetu tunajua, hata juzi hata siku 5 hajaisha bado amechukua pesa zingine anatuuzia ardhi. Jamaa anaitwa Kiseri. Tunajua yeye, tunajua nyumba yake, tunajua ofisi yake, tunajua ile account tuliweka pesa cooperative. Sasa shida ile hasara ishafanyika na tumeona wale tuliambiwa walizi wale wanatuchunga naye wanabeba vitu zetu. Mlango wetu yote tumerogota kwa boma ya askari. Wewe mama umekadiria pesa hasara kama pesa ngapi? Hasara kama milioni 5. Tumejenga ploti 2 yote, ploti 2 iko chini. Niko na ploti 4 hii area mimi. Mimi watoto yangu wawili na mzee yangu kila mtu iko na ploti iko na jina yake na tuko na makaratasi tulipewa. Kwa hivyo kama kuna serikali na kuna haki tunataka hiyo watu wamefanya utapeli na kutuuzia ile ardhi wanajua ni ya serikali. Tushikiwe na tupatie pesa yetu. Aria mamomoreirwo cikaro ciao ni matariirie uria mahitukiire thina muingi angikenyitira mugunda ucio ari hamwe na kuoya maroni bengi kuheo title deeds na kuriha honge cia waki cia thirikari ya county na iria nene niguo gwitikirio gwaka. Aikari ni matetetie giko kiu kuona matiaheirwo notithi ya umomori ucio urathie na mbere. Ziko zote ziko 38 blocks na walikuwa wameanza kuuzia kutoka block 2, 3, 4. Sasa kama hapa penye tuko ni block 11. Na sasa wewe umekadiria hasara kama pesa? Mimi nimeenda hasara ya 4 million. 4 million na unajua ni hizo pesa tulikuwa tumechukua loan. Sasa tutakuwa tunalipa loan yenye itusaidie. Serikali kama ingeangalia, kama ingefikiria vizuri, rais wetu hangetutoa vile. Alafu kitu ya pili, hawakutupatia hata notice. After the president anasema kwamba hii mashamba yote ikuwa repossessed. In the afternoon, the very afternoon, tractors zimefika hapa, askari zaidi ya 2000,
watu wanakimbizwa, nyumba zinabomolewa. Iria ma mĩciĩ 5,000 nĩyo ĩhutĩtio nĩ ũmomori na kũrĩa makanitha na mathukuru matatigĩtwo merũgamĩtie. Ũmomori ũyũ no ũrathiĩ na mbere mũgũnda-inĩ ũyũ wa eka 4,268. Jina yangu linaitwa Reverend Shendra Kamusau wa kanisa la Mountain View Baptist Church hapa Athi River. Hii ni dhuluma ambayo ni mbaya. Tumekaa kwa hii shamba tangu 2011 na tulikuwa tuko kwetu. Hii shamba tuko na title deed, original title deed ambao tumepata hapa kwa hii kanisa na shule ni kama milioni 4.5. Handũ ya Muthii TV yafanya kwa bei wa jiko. Na uguo niguo maundu magikoretwo mahana thikũ ya kana makimomorerwo rugano nyitithanie nigetha tuingire mwe kwa imwe. Gatheti ya The Daily Nation rugano rwa mutumia ucio ni ndaruona haha aretwo Hawaliwi Ibrahim ucio rauga arucite 4.5 million. Gatheti rauga atiriri guku ni Palacio Homes iramomorwo, ni mathukuru, ni mathibitari na makanitha otogo muthiora wa tariria. Gatheti rahutia rugano rwa mundu etagwo Zakaria Marwa 53 years na ni akoretwo agite mbeca onake 4.5 million. Mbeca ici ri oeteire loan ake nyumba. He bought 2 plots 400,000 each, koguo 800,000 cia kugura na riu gwaka. Hari ungiretwo Eunice wa Njogo nake ahuthirite 18 million gwaka a modern maisonette as her retirement ile usivaga withi waku wothe nigetha ugaikara wega na ciana ciaku no tondu citiiganire ri ni ongereire milioni 2 kuma bengi. Haya riu marahoya thirikari ingirire. Gatheti rauga atiriri a few meters away from Esther tondu ni maneiba maramomora kwa muthiora magoka kwa Muthoni matakumaka. A 37 year old oti mundu mukuru ni mundu o hindi areyaka nyumba yake one tarikite iramomorwo. Gatheti gathi na mbere kauga atiri na nikugeragia gwiciria haha wega muno muthiora mbere ya wakite nyumba ni gukoragwo approval cia county government kuurakira. County government ya Machakos ni heanite building approval yukaheo marua kusemetagwo blueprint nigetha ukiambiririe mwako. Gugathie na mbere andu aya marikitie gwaka na aria marakari, they have even got an extra mile gukorwo makiheo maratathi na gukorwo makiheo go ahead kuma gwa Kenya Power ni undu wa connections cia thitima. Hangigikinya atia haha riu maramomorerwo na thirikari iria imatungataga irio moko-ini mao mario hau makirorera. The kanitha mwe wa gweta uretwa Mountain View Baptist Church and Academy teachers mageririe gukoma makihonokia indo ciao kanitha-ini uyu gutire ona ki marahonokirie. Pastor uretwa Shadrack Musau aroga kanitha uyu rateire 4 million 150 learners maretagira guikarira kigeranio gia KEPSEA nikio kiu kia grade 6 matingihota ru guikarira ni tondu thukuru wao oronaguo ni uramomorirwo. Let the government move with speed to arrest those that conned people. Haha fatie gwikwo atia tondu riu twana rais rugano ruru ruothe riu tuonekana ni kurarumirwo mitaratara miega. Ngithikiriria social media mawoni ma andu maraugaga Ruto has nothing to do with this, Gachagua has nothing to do with this. Andu ni marumirire mitaratara iria miega ya kugura migunda. Irangihutia riboti ino muthiora ri ndigwa anga marakari maingihire riu kuma nani hari ni kuingiha tondu ndu uyu ri ni muritu na kihumo kiaguo ri ni ati andu maire mugunda wa parastatal ya thirikari igwitwo East African Portland Cement iria muiguaga cigitwo cartel maratathi magithondekwo ati we wita Muthoni ri wathie gwika search ukuheo results official cia kuonania ati mugunda ucio ri nema ni wangania otogwo arauga koguo wagura ri you are protected by law. Ugo niguo makanitha mendeirio mugunda madhukuru. It was a whole developed society. It's a whole ecosystem. Todo mugunda ucio aria maiyete mari andu well connected. Tondu ngiko wari wa thirikari ri mundu tani DJ ya tondu ngwambia ha ndungihota riu acio neo magirirwo kwamba gwethwo
na hĩndĩ ciothe nĩ tuonaga demolitions ta ici no arĩa manjirie thĩna ũyũ rĩ tũtirĩ tuona manyitĩtwo nĩma ta rĩu he cira ũrarĩkire wa EACC last week wa mũgũnda ũngĩ na gũkũ ũguo in the coast ũrĩa ũracokirio mũndũ aiyĩte no rĩu abuatwo rĩ aracokia no tũtinerwo no no nĩ mũcoko no kũratuĩka property worth I think a number of billions was recovered rĩu mũgũnda ta ũcio rĩ nĩguo wendagia nĩ magarũra maratathi watuĩka mũgũnda wa andũ nĩgetha matikananyitwo rĩ magayanagia icunjĩ makenderia andũ ta rĩu gũkũ nĩ ũgũkora kwĩna andũ magũrĩte wĩta mũndũ wa kana he ũrĩa wagũrire kuma the original one akenderio ũngĩ koguo wewe kasachi nĩ ũronio nginya track njega koguo aya nĩ innocent tondũ nĩ mekĩte due diligence ya kũmenya mũgũnda ũyũ nĩ wao no tũkĩgũraga mĩgũnda rĩ nĩ twagĩrĩirwo gũthiĩ tũikare thĩ na andũ arĩa maikaraga kũu matũhe history tondũ mĩgũnda ta ĩno rĩ yanjagia na community ta rĩu area ĩyo nĩ ya Ikamba nĩo maugire no twende kĩganda gĩakwo gũkũ koguo nĩ tũkũheana mũgũnda ũyũ kwĩ thirikari ũguo nĩguo county government ya Machakos ĩraingĩrĩra atĩ andũ a Machakos nĩo maheanire mũgũnda ũcio gwĩ thirikari ũgĩtuĩka nĩ tũgwaka kĩganda arafu rĩu andũ aya corrupt magĩũka tondũ gĩtirahũthĩra othe ya Moi ete gwĩka campaign Moi ekago aheanaga mĩgũnda mũthiĩ ta rĩu mũgũnda wa NSSF ũkoywo ũkagaĩrwo anene magathiĩ maka subdivide makendia mbia cia campaign cikoneka makarehera kĩama no anyita kĩrĩa gĩtũmaga ungumania ũyũ ũkorwo wĩho rĩu ta rĩu ona ũyũ no ũkorwo nĩguo wekirwo koguo maũndũ makĩgarũrwo no tondũ rĩu nĩ tũthiĩte na mbere rĩ investigations ciekwo cikonania atĩ parastatal ng'ania yagĩrĩirwo gũkorwo ĩna 100 acres for example no kahinda gaka rĩ ĩna 50 ici ingĩ ciathire kũ cirawe kũrĩ cikoneka wacenjirio nĩ ng'ania na nĩguo ũyũ rĩu inyuothe mwĩ hau mũgatuĩka mwĩ squatters nĩ kũ grabire but in essence nĩ mũgũnda mwagũrire legally but from connected people koguo wĩici ũyũ ũgĩkorwo ũhithĩtwo no mbali na ayo yote ona twĩ mehia-inĩ rĩ tondũ tithuĩ twerehera ũndũ ũyũ rĩ nĩ twagĩrĩirwo kũheo rights citũ igoti nĩ rĩauga tũtiagĩrĩirwo gũkorwo twĩ hau no nĩ habataire tũheo notice ya kũigana gwĩbanga ũguo nĩguo gũtanathiĩ na mbere haha tondũ na igoti rĩgĩtuithania ũhoro ũyũ rĩ nona rĩratuithania o cira wĩna gĩoko kĩnene tondũ ũngĩkorwo kuma kĩambĩrĩria nĩ andũ nĩ mũgũnda wa ũici yanyu marĩia kuma kũrĩ thirikari rĩ nona nĩ andũ very powerful nĩ katerĩ ho ndikĩru koguo ona gũcenjia matua ma igoti no raithi nĩguo na rĩu haha woka hakuga matina ihinda rĩigaine rĩ ndirona ngĩgeria gwĩciria rĩrĩa ndĩrona kĩnyamũ gĩkĩ gĩkĩrũma nyũmba ũguo ũkaigua weruo rwĩho rĩ ndĩgeria kũ-imagine hatingĩkorwo mũgũnda ũndũ ta ũyũ ũngĩhanĩka tondũ aya nĩ andũ magĩikarĩte kuo mĩaka mĩingĩ matingĩciria ũrĩa mangĩetha mũgũnda o handũ hangĩ then gũkorwo na a very nice way handũ ha kũmomora rĩu kũmomora nĩ gũthũkia nĩ kũnũha makĩrwo ikarani kũu twetheni mũgũnda ũngĩ tũgũrĩreni mũgũnda kũndũ kũngĩ rĩu ũguo auga rĩ wadirikania rĩrĩa twerĩtwo nĩ mũndũ ng'ania atĩ ũngĩkorwo wakĩte rũĩ rĩ thongathongia rũĩ tũtikamomore nyũmba when a crime has taken place the best practice is aborũnge hau hathũkĩte no haha hakũrũnga rĩ mangĩraheirwo notice no kĩrĩa kĩrathũkia ũndũ ũyũ nĩ atĩ kwĩna vested interest makĩria ma ũrĩa tũrerwo tondũ haha hena ũndũ atĩ lease ya mũgũnda ũyũ rĩ
hakuhe ku expire koguo East African Portland Cement ni agiriro gukorwo ikihoya license ya guthie nambere kuhuthira handu hau na rutha ruru agiriro kuma kwi thirikari ya County of Machakos na kwena anene mena interest ya mugunda uyu koguo wona thirikari igithie na ihenya uguo ri hena kaundu irageria kugiririria no hagokate ni gukorwo kwena collateral damage na collateral damage ni raia taya turona makimomorerwo indo tondu thirikari ni rageria mugunda uyu ndukorire tondu kwena vultures hietereire gutahia mugunda uyu tondu ru ona thina ni kiuria ni kiu urathie moko-ini riu mariku niki kirakwo hau thutha ucio niki gigwikika hau ucio tutiagiriirwo kwiyuria tondu the original use ya mugunda ucio ri yari for manufacturing purpose nigetha manufacturing iyo irehe mawira tukorwo twina products ciigie guku bururi-ini na nginya mabururi ma nanja tondu riria Portland Cement yari kabuni njegari yendagia thimiti all over the region Eastern Africa yothe koguo mugunda ucio wewira kwagirira gukorwo kiruta koguo tutikambe kuria kiuria kiu ria gigakoho mani ati use ya mugunda ucio ri ni cenjetie no niki kiratuma matengerie undu uyu uguo marautengeria nginya maka encroach into people's rights. Oh yes. That's the big question. Other river homeowners did not know the land was disputed. Yani gazeti ya The Standard. The land had evictees occupied had a mother title under a company called Aimi Malukenya. The society claimed that the land was transferred to them on May 20th, 1990. Gujoke uhoro-ini uria tuma Ruto gacagua U-turn on demolitions after polls. Gatheti rauga atiriri undu uyu githiaga na mbere ri ndio kagithome. When 5,000 families were evicted from Kariobangi, Nairobi at the height of COVID-19 pandemic, there was political for all. Tukuririkana wega muno hindi yo before just COVID andu makimomorerwo nyumba ndu wa turiri andu muno ona thini wa COVID na thini wa COVID murero magirirwo gukorwo mwi kwina curfew no ni murahurwo mume nyumba-ini cianyu ni ndiraririkana wega muno ndu cio kihanika. Then the Deputy President William Ruto and his allies empathized with the families, insisting that the government could have handled the situation better instead of rendering families homeless during the rainy seasons. To ni kwauraga kwari na corona na ni kwauraga macoke mamomorerwo nyumba. Yarikana muno mundu gwitwo President now. Then he was the Deputy President na arata ake. Magikigirira horo uyu muno ari thirikari neno auma na jamii ari uri araria ni ya kuhura maundu tamaya na ndikyo kurerikana ni moya U-turn miario-ini yayo. The Kenya Kwanza leaders tied the incidents to the dynasty and hustlers narrative na make reap a lot of political capital kumodo-ini ucio makigia maireji what are they doing now? The exact thing, if not worse, todo all different na uhurure aya ni mathomete ni makoretwo na chance ya kuona undu uyu ugikika koguo they should know better no riu macokera oria acio angi mekaga niguo mareka koguo ngakorwo ndina ihoru tondu miario yao no ria mareka na the lessons they should have learned all mean nothing to them. Koguo ntwahenirio no turahenio nginya riu na tugetikira tondu tutikinyirwo ndoi kwena ria tuge me githumo kwa gutira momoro riu makaga kuona ruo rwa aya maramomoro. Yes. No tabururi twina disaster te no tondu no ni disaster no igwa hau he mundu maisa make mothe arimitie akogania agaka riu arathie retire na ni muoka mwa muthunya indo icio ciothe
arauga she will never recover, which is true. Yes. Thirikari igikondo tocio ri ni agirirwo kwiyuria ni thirikari yao, whose interest is it serving? Tondu ni mahithia manene muno. Ndagirirwo kuhenio mundu ucio, no tondu ni ahenio ri mwita thirikari ri mwagirirwo kunyihia the pain. Nima Mumahe nginya alternative. Tondu andu aria mendeirie aya migunda no ri, they are rich people in this country. Niguo Mwino hoti wa kumetha mumanyite munyite properties yao mwendie mucokeria andu aya bia mumerere u kwehera mugunda-ini uyu tondu mugunda uyu ni wa East African Portland Cements. No tondu kwina interests na aria maiyete mugunda uyu ni aratanyure mutikwenda kuruta wira ucio muritu murenda kuoya shortcuts. Niguo tondu ingirarira thirikari irago ina mkono mrefu sana. Ni ngirethete guorie mafairo maya iguorie mataito maya kinya mundu kiambiriria fiu iniciona manyite othe mendie indo ciao mathie nginya account-ini ciao iria cie mabururi macio tuiguaga mbia citwaragwo. Marikave moke macokeria andu aya mbia ciao mamathamie tondu mugunda uyu na gutwika ni wene ri tiati urahuthirwo rucio. Exactly. Ona dikirwo Muthoni nyumba yaku ni ya milioni 4 dorio njuge ni 4 maga kunjitikia ni meke audit meke evaluation evaluation yo no ri ndiheo mbeca icio ngagia ke ngagure kundu kungi riu kumomorera mundu time wamuragira time woraga invest woraga mbeca hatiagirire na nikio maingi twagirirwo kwiyuria ciuria tamaya niki kingi kirekeka tondu ino no diversion kwi undu urekeka tutagirirwo ku focus. Nirondire ni harare na cabinet reshuffle ya kaundu. It's not big news. Nigetha andu aya mathie contrary na promises ya ori ni atia tutareru what is coming, what is cooking tondu kwina undu urekika. Riu ni at least tutwaraga na ritho riu ria political tondu riu ni urona ringi hari no ko ri distraction. Ino ni distraction. Tondu ni ndirona kiria kingituma thirikari ithie na ihenya riu irathire na rio. Ni turongereirwo thogora wa maguta. No, what is the big news right now? Ni mavoko. What else is coming? Twagirirwo gukorwo tukiingira season area ya kugetha. Nigetha muthu weke atia? Ogwethi. Ici ni distractions. Nigetha tutikorie the pertinent questions of the season. Kire distraction juru tondu Kenya niyo maraumia. Gathiti rauga atiriri haha mundu gwitwo President Ruto aki-address aikari a Mathare. Ruto promised that they will pursue a win-win settlement in case where families are threatened with eviction. We want to make sure that we are in an orderly manner, human society that respects the rights of everybody regardless of who they are and their financial status. We are equal in the eyes of the Constitution. My government will work with you so that we can have a win-win settlement. Hiyo ni miario yake. Wenda kuhutia horo wigi riri. The Deputy Governor wa Machakos, Francis Mwangangi, he said that the evictions were a direct violation of human rights and against Article 43 of the Constitution, which entitles every Kenyan a shelter. Maundu maya mothe magikikaga ri. Yes. Kwina county government ikiri okuo na niwaigua niyo ira approve kinya marua. Kai ki approve aga uguo kai guthiaga atia tondu ona gwituika ni undu rehithanitie muno tondu nwakiona mother title ona kuo gweko search no kuroneka migunda iyo ni miega. But I still feel the county government ni fatie kurugama ithenya-ini ria gutetera muikari waku na nirageria kahinda gaka but it's after the fact. The message hadara ni ikikire andu aya ri bururi-ini wa ma let down tondu o moi magurire migunda legal. No, how ni hotwagirirwo kwiyuria when the you think twice tondu
migunda ĩno no igua tarĩ kwĩna ũcio wajanire na mugunda ũcio 2011 mugunda wa 50 by 100 wendagio ngiri magana mũgwanja. When the deal is too good, think twice. Na nĩ very prime. Mavoko nona haha mlolongo tikonene ni hakuhe muno na Nairobi. Nĩguo koguo ona gũtuĩka mweka search results nĩ ciokaga atĩ it's a legitimate transaction, andũ nĩ magĩrĩirwo kũria history ya mũgũnda ũyũ rĩ nĩ ĩrĩkũ, tondũ nĩ mangĩerirwo nĩ natives. Ũngĩthiĩ ũria athuri rĩ nĩ magũkwĩra hii shamba tulipeana kwa serikali ijenge kampuni. Ũngĩigua ũndũ ta ũcio rĩ nĩ wagĩrĩirwo gũcoka na thutha. Mendaga kũhu matikuoya kahinda kao, akwĩrwo thiĩ wĩke search. Wathiĩ gwĩka search ũgakorana na mũndũ member wa cartel ĩyo agakũhe results iria ũrenda, ũgathiĩ na mbere ũgeka transaction ĩyo. Rĩmwe na no njage ku blame andũ aya agũri, blame kinya kambuni ici, tondũ wa mbere nĩ rĩrĩ twarie rĩu kĩrĩu kĩnao ũrĩa kũrahanĩka. Kambuni ici we mũthiora ũraikara tu ukona ni wahingura Muthiora plots. Yes. Muthoni plots kana lands whatever. Wabere ni turore horo wigi registry ya kambuni ici. Are they genuine? The process ni tondu ni rakora mundu ena kamugunda arenda kwendia ringi ni gake ringi ni gakuia double allocation ni njiguite mathina mau muno no ugakora thina uraumo hari iguru. Riu ni ndeta Muthoni ri gukamenya mugunda uyu ni genuine ona ni haritu muno, tondu ndiroka ngona Muthiora ni agura akanjira hena mugunda Muthoni ndironire urendio wega ngi ngona ndathie ndeka search yakwa ri ngakora mugunda ni genuine ni ndamba ndekira kidole iko sawa. Ndacoka ndathie haria ground ri ugakorwo na kwa mugunda ni genuine rete ona matire na clue. Taru for instance aya no igwa mugunda maundu mekekaga 1980. Yes. So na ni undaririe wanjira hena transfer ya andu angi tatano niguo kungituika riu ni nguthie kuria thiini wa community njiro mugunda uyu wari social fulani ngarora ngona nima, ugicoka ukiheo muthuri fulani ngarora nima, ugicoka ukiheo ng'ania arafu we nona riu we urono urio genuine mugunda no genuine. Ni twanjie haha ati ungikaigwa mugunda wari wa thirikari ni wafati kwĩhoga menya ati thirikari ndicenjagia mugunda use ya mugunda ugatuika no wenderio andu. Koguo korwo ni moririe ciuria maigue mugunda uyu waheirwo thirikari, hau niho mundu acokaga na thutha akauga kiu ndikuhutia. But after that maundu maya mangi mothe mekikite thirikari agĩrĩirwo ku take responsibility, tondu ni nginya watho uria ukoragwo wiho ati ungikora wi mugunda-ini na thutha wa miaka 12 hatiri mundu ukite go claim ri wina right ya go claim ownership ya mugunda ucio. Na andu aria makoretwo me mugunda uyu ri makoretwo meho kahinda karaihu. So ona thirikari ina responsibility ya ku make whole andu aya ni hathara iria mathiete tondu nio yes they helped to legalize the illegality that happened when this land was grabbed. Magukuigwa riu mone mwihoko nima tondu members aya ari magirirwo kunyitana masu thirikari ni thirikari na aria mamendeirie migunda eno 10 years marugire mugunda uyu ni bitu siro uyu ri no muraihu nduguthirira haha na nikio tukoragwo twirutire tondu maundu ta maya ri you have to push it further nigetha justice yoneke. But the pain has already been experienced. Kwa andu marararaja na bureno kwe andu raigwa no nginya marihero ni tondu bia ni gukomba makombete. Families have been ruined, dreams shattered. We didn't have to get here. Very true. Dena kiuria kia migunda imwe njiguaga ya andu megatwo. For instance ni njigua migunda ya andu ta Lord Danamea aria tene migunda teyo
ngithie njira ya guthi Naikuru ni iratemangwo na igakendio riu ndikwe haswa the ownership tondu riu ni ndambia kuhinguka maitho ngakiuga he ungithie wigirire ogiga kwe kore handu ta haha ubati gukona utheri uriku tondu nona migunda yari itonga icio in that matter aria mage to colonize no riu ugakora ni yakinyire handu nigetha unginyirire ta Muthoni ri gukorwo ndicu atia mugunda uru ni wakwa nie na ni mbeca ndago ni twanjie na mugunda wina haha uguo hakuhe na KU kwe hindi andu marathiete makaingira mugunda ucio makatogota mite bagakuwa ng'ondu nginya angi makanjia ta kwigaira no gutina hoteka tondu mugunda ucio wina ene iyo kaire uguo ta githaka iyo ya Adela Mary no hoke change of owners na mauge ni tukwendia a section ya koguo kamwiria ugurite mugunda ri otoria gutariirie wagirirwo kwamba guthie warie na andu a itora riu makuhe history ya mugunda ucio ono utari ureka search tondu search ri no ikuhenie ona ni irugagwo nie no ndengere njike tundu alafu mwene athii gotine acenjie uria ndirekite no ugika search ri results yonanie ni nie kahinda kau ndi mwene niguo no kuna cartel kwanza hiyo muno migunda-ini muno na twanona kinyando mana korwo thiini wa hoge ici cia migunda no kaigwa ni ukurika hari mundu warathirwo kwerikanire arathirwo ari wabici yake no horo ucio githuthurio na ndirega kaigwa maumirira no still ari o thiini wa wendia ari thiini wa ruhonge rwa migunda na kwenginya andu mathiaga magotini hatire wira ungi marutaga mathiaga guthikiriria maigwe migunda iria ina masira marore andu acio mahana atia nigetha monekana no mahote kumatunya koguo migunda akonayo it's a matter of life and death no dakwe agency ya kugura mugunda yagirirwo yanjie na uthii warie na andu a itura uigwe stories cia mugunda ucio kamwiria uthiko utakiumia kigima nginya urihe andu magwikire research iyo nigetha one uyu ri no thie njike search riu afu search cio kasirehe results igirane na uria urerwo ri then you can go ahead and start the purchase process no ndukarore thogora ugutume ugure tondu nona it's a good deal niguo ni tiri niguo watumire andu mathie ithaka-ini nigetha magatunyane we claim it back koguo tutige kuhuthia undu konie tiri na to we mumagara ngire na gikiuria riu wega we no unjokerie to we ndui mugunda urendia riu ciurimo ukoraga ringi ukiuria mundu urendia akona to muthecire muno maitho akona to muingirire muno akona tari kumuhurura muhura but is the reality niki kiratuma ne migunda minene ikundu itemangitwo kona kambuni ya Muthiora yathikuo kambuni ya Ben yathikuo kambuni ya Muthoni yathikuo othe makaguthuka kuhua igakorwo ruothe meku uria gutiaga ni atiriri tugeta agukari oari mari andu agwetha migunda ni maguraga ithaka ni moi fata wa ithaka icio riu guka kuari agitiga fafa weari hakuhi na vision ya guka riu nie ndigitwo ri fafa ngikua andigire githaka kiu ri nie ndire na fata na kio ni uraihireirie the initial owner kioneki kia mbere nie ndi sector ingi riu nie ni ngwendia mugunda ucio na nigetha hote kwendia tondu ithaka imwe ni nene ri niguo cirenderio makambuni mahora igwa nigetha mahote gukinya bei tondu githaka kimwe ni ukuigwa ni ta 100 million na dikwendia portions tondu watweka kwendia to purotire andu matiguka ku settle tondu mugukorwo mwe isolated koguo gwetha andu
ndimwenderie murehe development imwe ikurehe andu handu hau koguo niguo urona kambuni ici cikinyitana cikoya githaka cika subdivide ukaigua ino irendia section ino ĩngĩ irendia section ĩyo ĩngĩ nĩ tondu wa change transfer ya mĩgũnda ĩno kuma kwĩ the original owners arĩa marĩ na vision ĩngĩ manyitĩte mĩgũnda ĩyo nĩgetha ĩkarimagwo no rĩu andũ marathondeka commercial properties kana residential estates kiu nikio gitumi kia developments ici nyingi urona riu ni raithi ku develop muri makambuni na ni toma kahinda ka aria ma consolidataga methaga utonga makeigira riu twi aria nitakuskata maraskata na hakinyaga tondu ndanaigua kambuni nyingi na ni njoni ucio neteire na maritwa magakorwo ni menderia andu migunda na ni moneka ni gukumaria maramariaga all of a sudden magakira na makora ngarigwo atiriri andu aya matunyirwo migunda ni magacokerio mbeca ciao riu aya ni aria mendagia ni sisi turariri ugakora ni aria kuoneka ni mamatunyire but matire macokerio mbia icio ihoto cio ithia kari katel ihana ati ici migunda-ini first and foremost jugeo na tukina good example cia andu makombaga age marutaga wira maruraya guku mabũrũri ma Middle East makagura na makaigithia mokari ole wao let's set the record straight kambuni nyingi cia kugura na kwendia migunda ri ni genuine ni legitimate nikio urona bũrũri wakitwo ria wakitwo ni kambuni nini muno cikoretwo ciena ungumania na uici let us set that record straight riu ici nini cirathukiria yangi maritwa ri ni acio wauga me well connected ni makatel na kwe amwe mafuatitwo ni watho kinya magacokia kiria maigite nikuhe example na Gakuyu real estate na Ekeza vision ya aria majitie wira ucio ri yari andu migunda na no magikorwo matire na competence ya run vision iyo demand niyo yaingihire muno demand na greed at the same time alafu aria mandikirwo ri magioka makiajia uici kuu thiini magithukia vision koguo makiremo kurikia uria majitie ni mafuatitwo na makageria guthondeka maundu maya ati aria magurite migunda ri in the end marikia kuri hari ni maraheo migunda yao koguo watho ti ati ni magu kufuata andu aya nginya muico no ria kumwe kahinda karia koyagwo gakoragwo gikaraihu makiria no in Kenya maniate twi corruption koguo mundu wina bia no ahote gwika shortcuts herie thiini wa tuge thina tocio ni aire na hothire bia iria athondekire kahinda kau kwi insulate na aria mahenirio ri mage justice but not always do they get away with it aige ni manyitagwo no docio ugatejo DJ D nice aroga good morning getheria muthiora ni mwashira wega andu acio mavoko nikieha githeri asante Irene Firo arauga ari githurai 45 Jeni wa githurai good morning arauga ari mitambo-ini ngugeithia muno kuma Tikarish Sky ugageithia muthiora jamba ya ruriri Frank B kama arauga good morning ari mundu uratwirorera ari kuria Nyeri King'ong'o na ranjira ngeithia Elijah Kimanio ni shosho watu ana asante Paul wa free area Kamjoro Mukurino arauga ari mwena wa Nanyuki ni gatho kume radio muno Nanyuki na Nanyuki ni endagitio na utoria gukwiraga ti kambuni ciothe cia uici iria ciraheni andu it's in the minority and sometimes ni vision ya aria majirie
icenjagia ikaga andu a gukari undu ucio kinya muico koguo tutigetigire kugura migunda tondu ni andu ni marahenio no ni twike due diligence uria kwagirire na ninge tutikagure migunda uria andu maguraga uragura kundu ginya we mwene utangithie guikara ndio kana ni uiguite icio ati wathie woni ati mugunda wako wi hari ugetigira ukiuria ono ngigacoka ndukaumenya ni tutige gwiciria ati migunda no form of investment kwi maundu mangi tungika no na tugikaga maundu macio ri let us try to hold those in authority to account. Naona gaka kakimenyithia kandirekererwo haha ri ni mundu uyu aretwo Jadida Munene D arona ni kimenyithia hakiugite buyer beware. Yes. This parcel of land are not for sale. Akaheana namba ya mugunda ucio located on both sides of Mombasa Road between Green Park Estate and Daystar University. All the above parcels are the property of the East African Portland Cement Company. Ati ndiko meni dikio kire kiriro juzi kana nitene kana rewe nona kindu ta giki notice te ori no ukore yekiritwo tugeta 2010 yes. For example icoka ikieherio no igwa kwi mundu wagurire mugunda ucio 2011 nema rewe wekete due diligence yaku ri ni ukwirwo kwi hindi notice ya rutitwo ugatwika mugunda uyu ni wa East African Portland Cement ona ici no manage maya ma buyer beware ri maya ni manage tondu warire mundu gwitwo Muthiora yes ke billboard gike ona uria gikira ihue nie no thie na hakiri ciakwa ona ni tugethie ndaingira kirathi njigirire milioni ciakwa 4 ukionaga kimenyithia ta giki mundu ni ahenagio akerwo acio ri ni ria turari na cira nao na cira cio ni urathirire na ugeka ate ugetikia ngohora milioni ciakwa 4 andu ni mekaga uguo koguo maundu ta maya nimo uthagirirwo kuignore na hari aspect ingiugire njega muno ugakoma mugunda ni munene ni ekaithano tuge ekaithano ekaithano as an example no ekaigirire niho kimenyithia giki kiri ci kaige ithuri nikuo Muthiora na Muthoni maraka no mwatwa kuria kira mukio uria wa ekaithano na tamaa igagusukuma ukaignore such important information koguo tugucoka haria ngukwiraga ati nyita history ya mugunda ucio renda kugura wega pio na ndugatume thogora ugusukume kugura ati tondu ni raithi it's a good deal urute bia ciaku ugure kindu kiu teri wegoro na kwiri mwe andu maguagira no nigetha ugwirire ri he mundu urathi hadhara. So if it's good, it has to cost you something. Eka research yaku wega. Hari athuri agikuyu manjiria tiri ni waragia. Tiri ati ni uri muoyo. Na nema? Ni uri muoyo. Ni uratikania noguo. Kino ucoke ugaruke mundu uru na nikionaga kinya gikuyu kingi matiendagia especially migunda ya gutigirwo. Ti ni ukari anga ni uri kirumi nema ni uri. Hau nema? No ona macio mothe tukiaragia ri thirikari ni yagirirwo kugitira andu ake na aya amavoko tariu twagirirwo kwirwo ni thirikari no iho aria akario banki aroi mamekeire atia tondu riria mamomoragirwo ri o marija uria matwiraga tondu ni makoretwo meho almost 1.5 years now matithitie atia andu acio mone justice. Haya. Thank you. Nwageithio muno ni Gladys Joki. Murata kwa muno tuthia kanitha kumwe. Arauga ari mitambo-ini uthiru ngugeithie Gladys Mathu na Ivasha Karagita. Leo ngugeithie muno na Ivasha ni kumwe ningi kuratemangwo na ha mai mahiu ri. Kwanza ta hindeo SGR iragwite kuori kurari hot cake. Kurari hot cake. Andu ni magura muno miene iyo na SGR yambatirie kundu gwitagwo Thii nachu na ku no direnda twaririe horo cio wa SGR ni urandura
White Elephant Project. Ndigiende tuike ni White Project, White Elephant Project, tondu igituika ri then ndirona tugikura twita bururi angiko projects ciothe irio kaikarũgamio tondu onake mundu ugutwo president ena projects ciake right now. Na kungigatuika Rigathi wa Gachagua reke huthirio cio tondu nyonaga uyu wake agithia kiambatite tuge ni agatuika utongoria-ini ri tweko tiga kuga na maithori maya mothe heane riu example yao na ukiheanaga example ya Mudavadi uririkane ati Biblia Proverbs 29 yugaga ati when the godly are in authority the people rejoice. Egasoka ekauga hau hage 29:2 na thomire 29:25 egasoka hau hage ekauga when the opposite are in authority the people groan and mourn. Akenya riu ni kurira mararira koguo aya meho matwirire ni godly no tondu turarira yes ndigwiciria me that godly turiganagirwo na ihenya muno tondu wariri Biblia twamiregire tutakumithoma riu tha ici nirio turataukwo ni Biblia wega niguo tutiari na ihinda as long as iri na raira ni njuru Mount Kenya region niguo niguo twarorire tukoretwo na inyu tukiaria haha so ndirona unless tucenjie o uria unjiraga maita maingi but ono tongoria ona heherio ona Raila hekirwo Ruto heherio Ruto hekirwo Raila heherio hekirwo uyu ithu tutacenjetie guti undu munene ugacenjia hau nema no twetikiria aya meho mathie na mbere miaka ingi iroka ati Ruto ehere Rigathi acoke ho oguo turona magicenjia policy magicenjia promises yao yes noguo maguthie na mbere na gwika na projects Thii nene situhete murigo ciguthie na mbere na kugwa tondu makurehe ciao marire macoke mehere matutigire murigo koguo andu aya tutiagirirwo kumareka mathie na mbere kahinda karaihu. Okay, thengio muno tukirekereria na ni thengio ni ndereti njega muno Muthii tukenaga. God bless you so much. Tukiuga kwa heri na ndire ngugeithia muno ni Masi arauga good morning ngetheria Muthii ni mwacira wega na Ann kuma Roasters aranjira nginye ngeithi ciake kuri we nda sokia gatho muno na ngirekereria kwenda Muthii muthome Proverbs 29:2 gucokera na githria yugaga godly are in authority the people rejoice but when the wicked rule the people mourn and the people groan. Akenya kahidaga ndona ne nguthomete ginya no akinya ho tuthomere nguthomete rucini ngihingura tabarira thimo 29:25 no ru nguthome no tu wauga irauga riria mundu muthingu atuika muthamaki andu ni gukena makenaga indi riria uria mwaganu athana andu ni kunuguna manugunaga. Akenya riu mareka atia ni kurira ni kunuguna ni gucaya uguo ni kuga ni au me hari iguru tinie ndauga ni Biblia ni twicirie iwega aya tungi mareka mathie miaka ingi kunuguna guku gutigathira hatire handu thimo ikurukite kauga ni macenjagia how gucenjia ri that's between them and their creator. Yes, we can create a country that serves us. Rogu adwaya ama voko mararira ugo akario bangi maririre ugo amukuru maririre. We can put an end to that. Not to corona thirikari irathi gata kiria twitaga na githweri utu sera zote ziwe msingi wake ni utu. Tutatendea wananchi wetu hasama kama ambao tunaona sasa. Asante ndukire mwiroreri kwa heri no kimwirere ure atongoria ni tawe tondu muma we mutongoria mwega no ni mundu ahota kwihurira ndebe ahota kuhurirwo ni aru angi reke ndimere Muthii ni mutongoria mwega riu kimere kwa heri. Thengio muno Muthoni na eroreri othe a Muthingi TV. Yes, nitugerie muno gwituma na hope iria Ngai ekirire thiini witu tutigetikire ikorwo dimmed ni maria turagerera riu. There's a possibility that as a nation we can do better. Twina hinya ucio
nikio ona ira twatuma njamba citũ cia Harambee Stars cithie cithake na bururi wa Russia bururi thiini wa mubira wi iguru muno as compared to us ni marahotire kuigana na hinya nao uguo ni kuga ati thiini witu twina kioneki ni turuirire kioneki kiu nigetha aria magoka ithue twehera makauga we did our part. Thank you muno. Thank you so much. Twakena Ngai akurathime thie na mbere gutungatira muingi na hindi ya kura yoka ri riu ni tuhingukite maitho tugetha tondu ni ma umani ati ithu no ithu tungicenjia no ithu tungicenjia na umuthi tondu ndaria maingi ma Bibilia ri ona no nyongerere ringi undu ungi ati aria mahenanagia kana ku focus on falsehood maumaga thutha makoragwo me wicked tondu makugeria gukenia acio anene yao mara focus on falsehood. Asante. Twahenirio na nigetha maheni maya mahane tamari tukaheo maheni ona maingi ikoragwo wahenania rimwe no nginya henanie uhithe ihenia riri ugatindo gikava ni tweherere andu aya nigetha maheni maya makinye mwiso. Asante. God bless you. Thank you so much. Muthiira Kariera ndagika imwe cihande thaa ithatu reke njikirie nigukongicokereria ikereka ria muthia tabarira-ini ya Ithaguriro.